Thengi muno mundu gwitwo Haron Maina na gathoni wa jeshi ndamo mkende guku tauni ya Nyahururu ku ni county-ini ya Laikipia tukirunga maundu megi ugitiri uria ukihana bururi-ini ona matura-ini ni tondu ni gukoretwo na ciiko nyingi cia uhauku wa ugitiri na matura matiganite na tukirihana amwe aikari a mwena uyu magitutaririe hi o marona atia maundu megi ugitiri guku bururi-ini hi no twambina maitwa maku. Njĩtagwo Patrick Mũraya Nderitu na ngĩhinga wĩra haha ingĩgera gacĩra gaka rĩ hatikoragwo na security mũndũ nĩ ahũragwo ngeta to gĩkinya harĩa mũronje wa taũni ĩno kuma haha ngĩhinga wĩra hingaga thaa 2 nĩwona gũtirĩ na ũgitĩri haha hatirĩ na ũgitĩri Sawa ucio no uge wake hihi tugunyite ogeni nawe guku ni kwa Inooro TV hi no ambina marito maku tari hihi murona ugitiri hana atia guku bururi-ini ona matura-ini njuge hamarito makwa njitagwo Stanley Wahome kana chairman wa Nyahururu Car Wash njuge ni wega ni undu wa Inooro TV njuge tukiaria uhoro wa ugitiri thiini wa itura riri ritu kana Laikipia ugitiri nduikarite wega tondu ni ukuona andu ni marainduka makihuragwo undu wa mbere ni kwira kinya thigari iria tuhetwo guku cirute wira wacio wa kutugitira na njuge ni wega tondu ni tunete thiini wa Laikipia kule Mogondo ni kurahuranwo na mikora iria iroka koguo ni tukwenda thikari ingirire biu nigetha ugitiri ta ihinda riri turathie nundu wa siasa iria iri kuo tukona ugitiri mwega muno na nigetha bururi witu ukorwo uri mwega koguo no tuhoe thirikari muno yambe tuhe ugitiri nigetha kinya tukiruta wira mathaa maitu motuko tugakoragwo na ugitiri mwega ona akorwo kundu guku ni nakiro kaigwa ni kuroraganwo ni kurahuranwo ngeta riu maundu macio ni tukwira kinya muthigari ucio uria tuhetwo guku Nyahururu akorwo arute maguru ngonia nigetha ahote gutuigira Nyahururu na yo togwo tuikarite wega. Thengi muno tuigue uge wa mundu ungi hahe no ambina maitwa maku gitaririe ukoni waku hana atia wigi maundu magi manetwa makwa ni Dickson Manyara mauri biashara itura ria Nyahururu na mutongoria wa kiama kia ODM ni chairman wa ODM county ya Nyandarua wakwa ni ngenda kuga maundu maria turona nginya media-ini ona matura-ini na kibururi ni matwikirite guoya ni undu ni turona bururi ni wambiririe kuoya gacira koru mikora ni rambiriria kwirera na ni twihinda tariri turathi githurano ni bangagwo nginya ni ateti nigetha mathie magia na ngoru yao ya kugia na mikora ya kuhaura andu nigetha hi magaikirio kura kana maundu maria mangi ukona kuruta Mombatha urona anake maumirite maratemenga andu kundu ta Nyeri ni turona ciana nginya ciana ikiuragwo tari turari Busia mucemanio Sunday ukona nginya andu me thirikari ni marenda kubanga ukora wa kuharagaria micemanio ku kwina maundu maingi tungiuria bururi uyu ni twi wina thirikari na iri ku legally itongoretio ni His Excellency President William Ruto niwe commander in chief na niwe munene wa Security Council na rena mbutuci yake tongoretio ni IG wa borithi na department ye ingi kinya nene jeshi ni tungimuria call his order kiria leaders as security into order nigetha bururi uyu uikare ura wagirire maundu maya mahau mehere taruti wega kundu ta Laikipia kwambiria horo ningi wa mikora ya kuiya ng'ombe kuhahura andu matura tukona ta kwina mwerekera wa kuingata andu maume kundu kumwe mathi kuria kungi tutingienda maundu macokerwo ta maria mari kuo mahinda maria mangi ni tukwenda bururi ugie thayo. Thengi muno ngũhatukinya hau ni undu wa mahinda togo waigua ni ati matura maingi matiri na ugitiri wa kuigana na uguo ni iguru ria thirikari gutigira aikari ni maheo ugitiri uria magiriire handu-ini ha tabaria uge waku kuma tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.